Akiaria ari thukuru-ini wa Kametha mwena wa Shamata kaunti-ini ya Nyandarua, mubunge wa kaunti yo Faith Gitau augite ciana cia airitu ciaga kuhitwo ihinda-ini riri maya kuongera muigana wa aria marikitie kuhanda mwena ucio aria marongerereka o gwakia. Muiritu ni agiriire gutarwo ni nyina mitugo. Muiritu ni agiriire kuonio uria wega na uria uru. Mwana wa kahii nake ni agiriire gutarwo ni ithe. Akihe airitu aya tauro cia utheru, Faith ni amoritie magerie kugia na wigiriki riri mari micii kuona maga kwirora maya gukorwo magicokia miturire yao thutha na angi ona moru ni mieke ya guthie na mbere na githomo. To uhoro wa ciana kuhanda twinaguo uhoro ucio guku, ona uhoro wa bangi ciana citu cia tuhi, uhoro wa kunywa njohi, uhoro wa drugs uihuire guku. No ni undu ati ciana citu citiri undu ireka cie micini itu. Akiaria handu-ini ha arutani thukuru-ini uyu, mwarimu munene John Mushiri augite no marageria gukinyira arutwo kuria mari ona gutuika atikoretwo hari hahuthu kumakinyira mari micii. Ona muno to airitu nginya imwana onacio the boys, tondu the boys na airitu ni marutaga wira ucio. Ithu twita aciari twetikira na imwana citu guciariria muno itigetikire guthukiria airitu ya muturira wao nigetha magatuika kindu kiega kia future. Ritana riake inene ni kuri aciari akimoria metikire kunanira njung'wa na ciana ciao amu mahinda-ini maya matari thukuru mari moko-ini ma aciari. Mundu kurituha kana kuhanda muiritu ni morero yake ni thiaga thi, morero yathie thi mundu ucio ni emenaga. Na in the society tutingienda mundu kwimena, nitukwenda mundu ku maintain integrity yake. Koguo ngahoya tuthie na mbere na kumariria ithie twita aciari maria arume maria atumia othe tunyitanire turere ciana citu na njira njega. Ona kuri uguo aciari marauga kuhitana na ciana ici riri marabatara kurimia ti undu muhuthu, makiuga no metereire mutaratara uria thirikari iranire wa gucokereria arutwo. Ni kuratuikite ciana ici no iciote gucokanira ko ni cukuru teno kana haria ikuhota gukorwo hena wari undu ire hota guthomithio. No tuge tukenete tondu ona ria cirathomithio ri ni ikuhota kurorwo nginya ni arimu acio meho. Uguo ri iyo ni challenge imwe twinayo mwena wigie ciana, although ni turageria kuhitana nacio ni undu wa miturire yacio. Arutwo aya mari na mieri ingi na ya guikara mucii thukuru ingikahingurwo angikorwo thirikari ndigucenjia mwerekera uria iheanite wa thukuru kuhingurwo mweri-ini wa Januari mwaka wa 2021.